Yes, ngũnyite ũgeni ono rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrung'a igĩrĩ, tũkorwo tũgĩteretanga kwaranĩria ti gũtua cira. No nĩ kwendana. Ngwĩraga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Ũguo reke tũgĩtĩkĩra gũkĩaranĩria nĩ tondũ nĩ gũkĩendana kĩrĩ ngoro gĩtihotanaga. Tũgũkorwo tũgĩteretanga na mheshimiwa Kanini Kega kuma kũrĩa Kĩeni. Karibu sana mheshimiwa. Na thengio mũno Maina wa Kĩhumo, na ngĩende ngĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩhe kanya gaka ngĩũke tũkĩaranĩrie na eroreri aitũ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũgĩtũhe mũthenya ũyũ mwega, mũthenya ũyũ mwega nginya kwĩna mbura kurĩte karĩthĩ gakokoya. Ũmũthĩ nĩ kwaura mũno. Na kurĩte bũrũri wothe, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Kaingĩ nĩ rĩrĩa andũ manegenaga, especially andũ a gũkũ Nairobi, marĩ kuona kũrĩ kura marehaga thĩna mũno, makona ta maũndũ mao makũhĩtana. No rĩrĩa kwaura, Maina, gĩko kĩrĩa gĩothe kĩrarĩ rĩera-inĩ, gases iria irarĩ rĩera-inĩ itarĩ njega, cikũrũkagio thĩ igathererio nĩ maĩ. Koguo mbura ĩkoragwo ĩrĩ kĩrathimo. Nakuo kũrĩa gwitũ rĩrĩa kwaira nĩ tũmenyaga for sure ona kũngĩkorwo gũtirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩo, terere nĩ ũkũmera. Koguo ona mũndũ no aruge gakima arĩanĩrie na terere. Ng'ombe nacio itingĩaga mũnguno ingĩkorwo ikĩrĩa, at least nacio igaikũrũkia iria. Koguo nĩ kĩrathimo na tũgagĩcokagia ngatho. Tũtigage kuonaga hingo ciothe o kaũndũ karĩa goka, twagĩire kaũndũ ga rĩu kwaura, rĩu tũgũthiĩ atĩa, maburi mekũ. Nĩ kĩrathimo, na mbura hingo ciothe nĩ kĩrathimo, na mbura ĩno yaura rĩrĩa twarĩkia BBI. Wenda kuga atĩa, mheshimiwa? Ũguo nĩ hingo ciothe kũngiura nĩ kĩrathimo. Koguo rĩrĩa wona mbura yaura rĩrĩa tũrarĩkia BBI, nĩ kuonania ona BBI nĩ ndathime. Nĩ akindĩrwo. Thengiũ mũno makĩria. Mũthenya wa ira nĩrĩo Professor Magoha arakorirwo akĩrekereria ũrĩa andũ makoretwo magĩka na mathukuru matiganĩte, ũrĩa maumĩrĩra mao, na nĩ njũĩ nawe nĩ ũrakĩrĩ hakuhĩ mũno makĩria TV-inĩ, o ũndũ ũmwe na gũkorwo ũkĩaranĩria na mathukuru matiganĩte nĩgetha wone ũrĩa maũndũ marakorirwo magĩthiĩ na mbere. Kũrĩa Nyĩrĩ mũkinyĩte ha, kana riboti, kwĩna riboti njega? Ĩ, wa mbere nĩ ngĩriganĩirwo nĩ gũkĩgeithia andũ a kũrĩa Kĩeni, tondũ nĩ ngwĩraga hingo ciothe andũ acio nĩo manjorotire na makiuga ũyũ nĩwe tũkwenda, ũyũ nĩwe twethurĩra na nĩ tũkwenda tũnyitĩrĩre. Koguo nĩ nyendaga kũmacokeria ngatho matũra-inĩ mothe, na ndĩ matũra maingĩ mũno, wodi 8, na wodi icio ciothe 8 nĩ andũ twĩ ndũgũ. Kũndũ kuma kũrĩa gwĩtagwo Nairutia, ũcoke ũke kũndũ gwĩtagwo Rũraya-inĩ, ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũrĩ, ũkĩre nginya kũndũ gwĩtagwo Kanyoni Kĩeni, kĩrĩa Kĩeni East, na matũra macio mothe nĩ andũ twĩ ndũgũ na nĩ tũnyitanĩire na no tũrageria as much as possible ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria na tũgũkorwo tũkĩ improve maũndũ mao. Tũtigagĩkorwo ndũĩ kwĩragwo mũmathai ndagĩtũraga o riumĩrĩro. Tũtirĩ harĩa twarĩ in 20 2014 2013 ngĩingĩra ndĩ mũbunge, tũtirĩ harĩa twarĩ 2017 ngĩcokio o kuo rĩngĩ, cabaci ĩkĩgarũrwo. Rĩu ndĩraiguire makiuga atĩ tondũ cabaci nĩ yakĩhĩa mĩena yerĩ, rĩu no gĩtoero makũruga. Nĩgetha kana kanini, kana kanini, ndaiguire makiuga kanini season 3. Yoka ũngĩmenya ndeto nĩ njega. Njuge Makoha nĩ ara releasire kana nĩ ararutire igeranio, maumĩrĩra ma igeranio mũthenya wa ira, na nĩ ndĩreroreire mũno tondũ ndĩrarĩ ũmwe, ti mũthenya wa ira, nĩ mũthenya wa iyo, na ndĩrarĩ ũmwe wa arĩa marabuataga ũhoro ũcio mũno. Wa mbere ndĩ mũmbunge wa Kĩeni, nĩgetha ngĩmenye Kĩeni ũrĩa kũhuana na nginya ona Mount Kenya ũrĩa gũkĩhuana. No most importantly nĩ harĩ mwanake ndoire itũra rĩtagwo Kĩmahũrĩ, mwanake ũgwĩtwo Dennis. Dennis nĩ ndamuoire after kũigua nĩ arenda gũcokera class 8, tondũ ekĩte kĩgeranio 2016 na eka kĩgeranio gĩa KCPE akĩgĩa 4 marks 403, na rĩu arĩ acokere, athiĩ acokete kũrĩ mwarimũ mũnene wa Kĩmahũrĩ nĩgetha acokere, tondũ nyina ndarĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Na ũhoro ũcio nĩ wahutirie ngĩthiĩ kuo family, ngĩthiĩ kuo mũciĩ na ngĩthiĩ ngĩmuoya, na personally nĩ ndamuoire nginya mathandũkũ na kĩ, na ngĩmũrĩhĩra bithi na kila kĩndũ na indo ciothe, na ngiuga agũtuĩka mwana wakwa. Na for sure Dennis kuma mũthenya ũcio agĩtuĩka nĩwe first born wa gwakwa, na akĩamũkĩrwo mũciĩ, ona maita maingĩ nĩ agĩũkaga nginya ona gũikara na ithuĩ. Na kĩndũ kĩrĩa aratũkenirie nakĩo nĩ gũkorwo kuma mũthenya wa mbere atwĩrire athiĩ gũthoma, na Dennis athomaga, athomire wega to a point hingo ciothe akoragwo average A kana A minus. Koguo nĩ twamenyaga twĩna material ya A, na aratwĩka wega mũno. Tondũ aragĩire kare. Aha, Aragĩire A plain. Rĩu A plain rĩ, kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka, ambĩrĩirie kuga arenda gũtuĩka, ndũĩ ciana irĩ primary ciugaga tũrenda tu aeronautical engineer, mũthondeki wa ndege. No rĩu agĩthiĩ agĩthiĩ o ũguo agĩkũkagĩrwo nĩ maũndũ, rĩu arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na ndĩna ma kĩroto kĩu gĩake na kĩoneki kĩu gĩake gĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ gĩkũhinga, tondũ nĩ ndaugire niĩ ndamuoire ta mwana wakwa, koguo nĩ ndĩmũrĩhagĩra bithi na pocket money na maũndũ marĩa mothe endaga. Na no gũthiĩ na mbere. Na no ngũthiĩ na mbere university, nĩho ngwendaga kũrĩkĩrĩria na kumuga atĩrĩrĩ, ona university no ngũgeria as much as possible ndigĩrĩre nĩ ndamũthomithia na nĩ atuĩka kĩrĩa akwenda, nĩgetha agacoka na kũrĩa kĩmahũrĩ. Ndĩna magũ ndigwĩciria kĩmahũrĩ rĩrĩa acemania na ĩ rĩngĩ, nĩgetha acoke ateithie itũra rĩao, ateithie kwao na ateithie itũra rĩao. Ngiuga ũguo ndĩrauga nĩgetha ndĩtĩrithie atĩ tũngĩhotaga kuona talents ta icio na tũkamanyitĩrĩra, and especially ciana iria irĩ public schools, tondũ mwana arĩ public school agĩte marks 400 rĩ, nĩ mwana ũgeretie mũno in KCPE na angĩnyitĩrĩrwo nĩ agũtuĩka kĩndũ. Ndĩna ma kũrĩ na examples aingĩ mũno a Dennis, tondũ ta rĩu Kagumo kũrĩa arathomagĩra kũrarĩ na tũre nĩ ĩtagwo Nĩguo. 16. Iyo nĩ gũkuo nĩ kuonania atĩ ciana icio gũtirĩ na itherũ. Nĩ ithomete. Nĩ ithomete, na tũgacokeria ngatho and especially the teaching fraternity ya Kagumo, tondũ Kagumo nĩ matũrĩte me consistent kahinda karaihu mũno. Tene kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Nyeri High nĩyo yakoragwo ĩgĩtongoria. Rĩu nĩ tũkwĩta mũcemanio, tondũ ndinamĩona harĩ ona gũtuĩka list ĩrĩa ĩkĩrutĩtwo ti list official, no ndinamĩona harĩ among the top 100. Thukuru ona ĩrĩa ndathomagĩra ĩtagwo Chinga Boys, na twakoragwo tũrĩ raitha namba 30 kana 34 rĩrĩa twarĩ kuo, rĩrĩa twathomaga, onayo ndinamĩona hau. Ngakiuga by and large nĩ hararĩ thukuru cigana ũna cia Nyĩrĩ ta Ngadu, ta Mahiga, Mahiga Girls ĩrarĩ ho, na thukuru na rĩu Kagumo, tũgakiuga nĩ irekire wega na nĩ tũgwĩrĩta mũcemanio, tondũ Nyĩrĩ nĩ yoĩkaine na gĩthomo even kuma tene. Nyĩrĩ na Nyandarũa twatũraga tũcindanaga ũguo, either Nyĩrĩ namba ĩmwe kana Nyandarũa kana Makueni, twatũraga tũcindanaga ũguo, but harĩ handũ hathire mbugi ĩgĩte mũriha, na nĩho tũkwenda tũcoke oro harĩa Mbaranginyo nĩgetha tũrore, tondũ Na nĩ angĩkorwo wĩra nĩ tũkwenda- nĩ wĩra wa aheshimiwa ĩ, nĩ wĩra wa maybe arutani ĩ, nĩ community ĩ, kana nĩ ũrona hathiĩte hakongoma? Maina, wĩra wa kũrera mwana nĩ ta nyũngũ ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa ĩkoragwo na mahiga matatũ. Nĩ harĩ ihiga rĩa mwana we mwenyewe, nĩ harĩ ihiga rĩa mũciari, na nĩ harĩ ihiga rĩa mwarimũ. Ihiga rĩmwe rĩngĩkorwo rĩtarĩ ho, rĩngĩkorwo rĩna wonje, nyũngũ ĩyo ya Mũgĩkũyũ ndĩngĩrũgama, kana riko rĩa Mũgĩkũyũ rĩtingĩrũgama. Koguo ithuothe no nginya mũndũ akorwo akĩruta wĩra wake. Na niĩ ndĩrauga ũguo ngĩheana mũhano atĩ mwanake ũcio ũgwĩtwo Dennis, niĩ personally nĩ ndĩrabuatagĩrĩra maũndũ make. Thimũ ĩno yakwa haha, message, any exam gĩgwĩkwo, kĩgeranio gĩothe ndĩratũmagĩrwo haha. Angĩkorwo nĩ arauma thukuru, ndĩratũmagĩrwo haha. Angĩkorwo nĩ aracoka thukuru, ngatũmĩrwo na ngerwo nĩ thaa cigana acoka. Koguo Dennis angĩraumire thukuru atarĩ na rũtha, ndĩratũmĩrwo ha, ndĩratũmĩrwo haha. Koguo ngauga ikinya itĩna rĩu rĩa mũciari nĩ very very important gũkorwo ũkĩbuatĩrĩra. Ngahũrĩra mwarimũ, ta harĩ mwarimũ twatũthomithagia etagwo Mr. Kagoshi, na no arathomithagia Dennis, ngamũhũrĩra ngamũria Dennis arathiĩ atĩa, mĩgendere yake ĩhuana atĩa. Ũguo noguo naguo aciari aitũ mabataire gũkorwo makĩbuatĩrĩra ciana. Tiga tũtige gwetagĩrĩra Matige kuona kĩgeranio. ithuĩ ihũre. Ĩĩ, kana gwetagĩrĩra atĩ rĩrĩa kĩgeranio gĩkauma, buatĩrĩra. Nake mwana no nginya nake akorwo arĩ disciplined, no doubt about it, tondũ mwana kĩnanĩrĩ, mwana mũnanu, mwana mũremi, gũtirĩ hingo arĩtuĩka atĩ nĩ arĩthoma, na no marĩcokaga makagũithia kĩndũ gĩtagwo mean score. Ta rĩu nĩ tũrakompeaga o kũu thukuru ĩyo ĩtagwo Kagumo, ũkarora ciana ingĩ ciaingĩrĩte na marks 430, 420, ũgakora mwana ũcio harĩ wagĩrĩte na 420 KCPE na aragĩire C minus. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mwana ũcio arĩ mũgĩ, No no nĩ harĩ handũ hathire agĩtera ikinya. Koguo it is a concerted effort ya mũciari, mwarimũ na mwana. Aha, thank you, thank you mũno makĩria. Na nĩ wega, nĩ njũĩ nĩ mũkũrũmĩrĩra ndeto ĩyo mũno makĩria nĩgetha gũtigĩrĩre kũrĩa gwitũ gĩcigo ndũĩ kwĩra wanagĩria kayo. No nginya Koguo- tũtigĩrĩre. Thank you. Ndĩrenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa Senate mũthenya wa ira. Nĩ mũthenya ũretereirwo na njĩra nene mũno makĩria. Karatathi gaka na kararia ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ kũrarĩ na njamba cia kĩũteti ironeka ta irathimana mahinya, na arakiuga ũhoro wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri, Raila Odinga wa mũng'ethanĩro na William Ruto, gakĩoneka ta andũ acio tondũ andũ marakĩikagia kura kũringana na mwena ũrĩa makĩnyitaga mbaru. Twambe tuge ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marathire na mbere kũrĩa Senate na ũhoro wĩgiĩ Senate gũkorwo ĩkĩhĩtũkia BBI, senators 52 makauga nĩ mamĩtĩkĩra. Mũthenya wa ira nĩ kũrandĩkirwo rũthingo-inĩ rũrĩa gwĩragwo mene metekeri, nĩ rĩandĩkirwo rũthingo-inĩ, na to mũthenya wa ira peke yake, nginya ona mũthenya wa kana, mũthenya wa kana kiumia kĩu kĩrahĩtũkire, rĩrĩa ithuĩ na ithuĩ tũrĩ mbunge ya kĩbũrũri na ithuĩ twahĩtũkirie na ambunge makĩria ma 235 na 230 na ona ũngĩrora history-inĩ ya mbuku cia mbunge, ndigwĩciria kũrĩ kuoneka rĩngĩ ambunge marĩ maikia kura marĩ aingĩ ũguo. Na 235 ti namba ya kawaida, tondũ 235 nĩ namba ĩtagwo magical number, nĩ namba ĩtagwo 2/3 majority, na 2/3 majority ndĩonekaga mbunge oro ũguo. Na 2/3 majority ũrĩ kuona either no yandĩke mũndũ, angĩkorwo no yandĩke mũndũ rĩ, ona kũbuta no ĩke atĩa? No ĩbute. No ĩbute mũndũ, no gũtirĩ ũndũ niĩ ndoiga. Mũthenya wa ira ndeto irakindĩrwo atĩ Wanjikũ nĩ atuĩte itua kũhĩtũkĩra andũ arĩa athurĩte. Nĩ kwahĩtũkirio nĩ county assemblies iria 42, 44, 44 harĩ 47 ciekĩrire kĩrore ikiuga nĩ ciahĩtũkia BBI, tondũ nĩ ciaugire document ĩno nĩ njega. Ĩgĩcoka ĩrarehwo gwitũ, tũrahĩtũkia twĩ 235, ĩyo nĩ majority, nĩ 2/3. Ĩracoka ĩrakindĩrwo nĩ Senate, na Senate ona tũreciragia hihi ithuĩ tũrataragĩra nĩ hihi senators 40, rĩu 30, tũrabataragwo 34, no rĩrĩa marakinyire 52 tũrokorwo tũkiuga hĩ ĩkaĩ ni andũ aya maugaga aya mwena ũyũ ũngĩ matũraga maugaga atĩ mena namba, kaĩ namba ciao ikoragwo irĩkũ? Nĩho tũrarealize, nĩho tũraririka tũrarealize kumbe namba ciao ikoragwo irĩ namba cia thimũ ici maugaga atĩ tũkoragwo atĩ nĩtwacemania Karen tuma mbunge 200, nĩtwacemania Karen tuma senators 20. Kumbe mũthenya wa ira ndeto nĩrĩo nĩrĩrateire nguo. Ĩĩ, mũthenya wa ira nĩrĩrateire nguo na statement irandĩkwo clearly, emphatically, andũ marauga atĩ BBI ĩno rĩ nĩ njega, ona ĩngĩkorwo hihi harĩ na tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũkũbatara kũrorwo rĩ, nĩ njega. Ndũngĩte mwana na maĩ marĩa mwana aciarwo namo, ndũngĩte. Koguo mũthenya wa ira arĩa mathomaga ndeto cia kĩũteti rĩ, na mũno mũno a mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ mabataire kwĩĩta mũcemanio, na ndĩreciria nĩ ũmũthĩ nĩ magũthiĩ mũcemanio, tondũ twamacinda mũthenya wa Thursday rĩ, mũthenya wa Friday nĩ metanire, ona gũtuĩka metanire ambunge a kĩrĩma arĩa magĩkoragwo makiuga nĩ a mwena ũrĩa, na mathiĩ kũu kwarĩ mũthenya warĩ wa kĩeha mũno, tondũ mbica iria tuonire ciarĩ mbica ciarĩ andũ marĩ na kĩeha kĩnene mũno, makĩũrania atĩrĩrĩ, kwani jana kuliendaje? Rĩu ona Ona ũmũthĩ kũrahota ona gũkorwo- ũmũthĩ magũkorwo na kamũcemanio, no magũthiĩ Kareni moranie kwani jana kuliendaje, na hatirĩ bata wa kũũria kuliendaje. Ũguo nĩguo kũrĩ na andũ aya matũrĩte na maheni, na maheni mao nĩ makinyĩte makinyĩte mũico. Rĩngĩ gũcenjia kwa meciria, tondũ tũtinona mũndũ ugaga yes ũraugire no, no nĩ tũronire andũ amwe arĩa mareganaga nayo makĩmĩnyita mbaru. Gũcenjia kwa ngoro ndagĩka ya mũthia rĩ, ta rĩu nginya kũrĩa mbunge nĩ tuonire mũndũ ta Mheshimiwa Kimani Ngunjiri nĩ akorirwo agĩcenjia mũrũgamo wake na akĩmĩnyita mbaru, na hau kabere rĩngĩ nĩ areganaga nayo. Ũrona tarĩ kĩĩ kĩracangĩire ũhoro wĩgiĩ gũcenjio kwa mĩrũgamo ya andũ amwe arĩa maranyita mataranyitaga mbaru marambia kũmĩnyita mbaru? Rĩrĩa wathurwo ũrĩ mũmbunge, ũthuragwo ũrĩ mũmbunge gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma andũ aku na ũrĩa mangĩhota gũteithĩka. Na wa kerĩ, ũkorwo na maũndũ merĩ. One, ũkamba gũthiĩ ũbataire gũkorwo na hakiri ciaku cia gũthiĩ gũkorwo ũkĩrũgama ũkauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũgũteithia andũ akwa kana nĩ ũgũteithia andũ aitũ, andũ akwa na andũ aitũ, tondũ nĩ ciĩragwo irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi. Wa kerĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mũrũgamo wa kĩama. Rĩrĩa mũndũ ekĩra thaĩri auga atĩ Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, rĩrĩa mũndũ ekĩra thaĩri auga nĩ wa kĩama kĩa ODM rĩ, ũbataire gũkorwo ũgĩtwarana na mĩgendere ya kĩama kĩu. Na ngĩkũhe ngerekano nĩ atĩ ta rĩu ũngĩkorwo niĩ ndĩ wa PCA, na nĩwe nĩkĩo ngũkũhũthĩra example tondũ wa PCA, rĩrĩa ndĩ wa PCA rĩ, tugaga tũrĩ andũ a mũtaratara na nĩ tũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ twĩkaga ona twathiĩ kanitha. Ona kũrĩa gĩathĩ, mbere ya mũndũ atĩkĩrĩtio kũrĩa gĩathĩ nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa ũthiaga ũgathiĩ kĩrathi, ũgathiĩ ũgetĩkĩrwo ũkarĩaga gĩathĩ. The same case na ngũhũthĩra kanitha wa Independent, tondũ kanitha wa Independent naguo Archbishop nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Archbishop wa Ng'ombe. Nao marĩ mĩtaratara yao ĩrĩa mathiaga na kanitha wa Independent, AIPCA, ũrĩa mathiaga magathoma nĩgetha mũndũ etĩkĩrio kũrĩaga gĩathĩ kana thakaramende. No niĩ ndĩ kanini, tondũ nĩ rĩmwe nĩ thiaga na nĩ thiaga kaingĩ kanitha wa Indi rĩ, ndingĩthiĩ kanitha wa Indi tondũ Archbishop wa Ng'ombe nĩ ahunjia wega na nĩ acoka arũgama auga atĩ rĩu nĩ hingo ya kwamũkĩra andũ moke mamũkĩre rĩ, tondũ nyamũkagĩra gwitũ gwa PCA rĩ, ndingĩara raini harĩa thiĩ nyamũkĩre tondũ nĩ gwakĩario wega na tondũ kanitha ĩyo nĩ ndĩmĩendete, nduĩke nĩ ngwamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ngwenda kwamũkĩra, no nyambire gũtigana na gwakwa gwa PCA, njũke gũkũ thiĩ mĩtaratara ya Independent nĩgetha njĩtĩkĩrio gwĩka atĩa? Kwamũkĩra. Kwamũkĩra. Koguo onaguo noguo tũkoragwo na ciama. Rĩrĩa niĩ ndĩ wa Jubilee na Jubilee yauga atĩ ũũ nĩguo mũrũgamo witũ, ũũ nĩguo tũrenda gwĩka, ndingĩcoka niĩ rĩu ndĩ mũndũ kĩũmbe nduĩke atĩ nĩ ngũrũgama njuge atĩ nĩ ngũregana na mwario ũcio. No ngiugire atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo ndĩrenda gũgĩkorwo ndĩ independent rĩ, niĩ njokie certificate ya Jubilee, ndũgame ndĩ mũndũ kĩũmbe kana ndũgame na kĩama kĩu ndĩrenda, nĩgetha rĩrĩa ndĩrendaga kwaria maũndũ makwa ma niĩ kĩũmbe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgeka atĩa ũkanjũria kĩũria. Koguo mũthenya wa ira arĩa na mũthenya wa Thursday arĩa maraikirie mũgarũ na watho wa kĩama kana mũrũgamo wa kĩama rĩ, ndĩnama o gacĩra kau ũronire mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra agĩthiĩ rĩ, kana aratwarĩirwo rĩ, kau ndĩnama kũrĩ makũgerera gacĩra. Kũrĩ magũthiĩ o ũguo. Haya, tuonire ũkĩvũti weka na ũgĩikia kura ũkiuga handũ-inĩ ha Kĩeni, handũ-inĩ ha Mathĩra, andũ makarigwo atĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa? Nĩkĩ gĩatũmire rĩngĩ ũkorwo ũkĩaria mĩario ta ĩyo, na rĩngĩ Mathĩra no kwĩna mũmbunge wakuo, we wĩ kũrĩa mwena wa Kĩeni, rĩngĩ mũno ndegũkorwo akĩmenya makĩria, kaĩ gwathire atĩa? Niĩ nĩ ngoragwo macinani na nĩ thiaga macinani, na mũthenya ũcio ndaumĩte macinani na nĩ ngĩthiũrũrũkaga tondũ Kĩeni na Mathĩra nĩ andũ amwe. In fact, ona andũ aingĩ arĩa a Kĩeni, especially Kĩeni East, maumĩte Mathĩra, tondũ Kĩeni andũ nĩ gũthamĩra mathamĩire Kĩeni. Kĩeni East nĩ andũ predominantly nĩ andũ a Mathĩra na andũ a Mũkũrwe-inĩ. Kĩeni West predominantly nĩ andũ a kuma Tetũ na kuma Ũthaya. Koguo nĩ tũkoragwo na mĩri mĩnene mũno, mĩriku mũno, mĩnyitanu mũno gatagatĩ wa Kĩeni na constituencies ici ingĩ tũriganĩtie, na especially Kĩeni East nĩ tũrĩ mĩri, nĩ kũrĩ na mĩri mĩingĩ mũno na ya thĩinĩ mũno ya andũ a Mathĩra. Niĩ ngĩhĩtũkĩra Mathĩra mũthenya ũcio ngĩcoka Nairobi, nĩ ndarũgamirio stage ya harĩa Karatina na ngĩrwo kanini, tondũ ũmũthĩ nĩ mũrathiĩ gũikia kura rĩ, na mũmbunge witũ nĩ tuonete akĩregana na BBI rĩ, rĩrĩa ũrĩona kanya ithuĩ aingĩ rũgama uge ona tondũ tũrĩ na roots mũno na tũkwendete na twĩna roots Kĩeni rĩ, rĩrĩa ũkũrũgama onawe make sure Mathĩra nĩ watũrũgamĩrĩra. Mũmbunge wa Mathĩra na no mũrata wakwa rĩ, nĩ arũgamĩte mbere na akanĩrĩra na kayũ kanene atĩ nĩ ahetwo instructions nĩ andũ a Mathĩra kuga auge no. No niĩ na niĩ tondũ niĩ nĩ ndakĩgereire kũu after we athiĩte kuo rĩ, andũ a Mathĩra makĩnjĩra kindly, tondũ ithuĩ tũtikwenda gũkorwo atĩ mabuku-inĩ makĩandĩkwo atĩ nĩ twareganire na BBI, tondũ yoka macinani no tũkamĩhĩtũkia rĩ, tũtikwenda kwandĩkwo ibuku-inĩ atĩ twaugire no rĩ, tũrũgama na ithuĩ na tondũ wa mũhaka nĩ akĩrakĩragĩrio rĩ, hau nĩho ndakĩonire nĩ wega ngĩrũgame na Kĩeni na still ngĩrũgame na Mathĩra, tondũ ũguo nĩguo uge wa andũ arĩa aingĩ a Mathĩra. Na ndĩreciria ndeto icio nĩ igagũka gũkiumĩra twathiĩ BBI rĩ, ndeto icio nĩ ikeyumĩria. Nĩ ũkona andũ a Kĩeni nĩ magaikĩria BBI kura, nĩ ũkona andũ a Mathĩra nĩ magakorwo magĩikĩria BBI kura. Koguo niĩ ti ngũtua cira mũthenya wa ũmũthĩ. Wanjikũ rĩ, Nĩ agatua cira kanya gake gakinya, nĩgetha kuoneke no aragia ndeto cia ma, nĩ kanini kega kana nĩ mũmbunge wa mathĩra. Thank you mũno makĩria. Tũgĩthiĩ hau no tũtiehereire ndeto icio, nĩ tũgũkorwo tũgĩciaria makĩria. Ndĩrona speaker wa mbunge Justin Muturi nĩ etanĩte gĩikaro, hena mbunge atatũ etĩte mũthenya wa rũciũ nĩgetha mathiĩ magacokie ciũria cia kĩrĩa maroiga atĩ ambunge marahũrirwo ngundi cia nda nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia BBI. Ũmwe wao nĩ mũmbunge Moses Kuria, mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro na mũmbunge Mohamed Ali. Acio marakorirwo makiuga atĩ ambunge nĩ kũgũrwo maragũrĩrwo mbeca, koguo ti Wanjikũ, ti mũrũgamo wa Wanjikũ mũratwarire mbunge, nĩ indo mũranengerirwo. Maina, nĩ ũndũ wa kĩeha mũno, kĩeha, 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 kĩeha kĩnene, tondũ mũhecimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Moses Kuria akĩandĩka ndeto icio aikarĩte mbunge thĩinĩ, akĩandĩka andũ nĩ mbeca maraheo, we mwenyewe aikarĩte mbunge ĩyo thĩinĩ, na akĩandĩka akiuga atĩ a senior parliamentary official, senior parliamentary official nĩ speaker. Mũndũ ũrĩa senior kũrĩa gwitũ mbunge rĩ, nĩ speaker. Okorwo ti ũguo, nĩ leaders of majority na leader of minority kana whips. Moses mona nĩ macindwo, tondũ speaker vote ya kerĩ ĩtagwo ya committee of the whole house kana third reading. Speaker anĩrĩirie akiuga, tondũ ĩno ĩngĩ ya mũndũ kũrũgama microphone andũ nĩ maraikara mũno rĩ, rita rĩrĩ agĩnduru akiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marauga no maikare mwena wake wa ũmotho, yeah? Arĩa marauga yes maikare mwena wake wa ũrĩo. Mbunge rĩ, mũndũ ũrĩa ũikaraga mwena wa ũmotho wa speaker rĩ, akoragwo arĩ mũndũ wa ũregani, nĩ opposition hingo ciothe, mbunge ciothe thĩinĩ wa thĩ. Koguo mũndũ wothe ũikaraga mwena wa ũmotho wa speaker akoragwo arĩ mũndũ wa opposition. Mũndũ wa ũrĩo akoragwo arĩ mwena wa thirikari. Koguo mũthenya ũcio nĩ twakĩmaugĩrĩirie mũno, tũkĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ mwerwo mũthiĩ mwena ũcio wa ũregani rĩ, na tondũ mũrĩ anini rĩ, mũmenyere tene, tondũ kũu nĩkuo mũrĩkaga atĩa, mũrĩikaraga, na ithuĩ twakĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ na twakĩrĩ aingĩ. Koguo andũ acio nĩ marakarire mũno mona numbers iria irĩ mwena witũ na mona tũnamba tũrĩa mena tuo tũnini. Na nĩho Moses aikarĩte oro hau atũmire tweet ĩyo ya kuga atĩ ambunge nĩ maraheo mbeca nĩ ũndũ wa kũrehe maheni, maheni maumĩrĩte ũguo ta ngwaci. Na nĩ ũndũ wa gĩconoko mũno kuona mũndũ mũthure na mũndũ wĩtagwo honorable gũkorwo akĩaria ndeto cia maheni. Na nĩkĩo ũronire speaker mũthenya wa ira aruta thamaji ya gwĩta acio nĩgetha moke matarĩrie, na nĩ marerwo tu ũka ũtarĩrie nĩ hahaha wonire ambunge makĩheo mbeca. Niĩ ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai ũmũthĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndonire akĩheo mbeca, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ndaiguire agĩtia mbeca. Ambunge maikirie kura kũringana na kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wao, na nĩ ũndũ ũrĩ kĩeha na thoni njũru mũno, tondũ andũ arĩa mararia ndeto icio nĩ Agĩkũyũ, nĩ andũ arĩa mararia rũthiomi rũrũ rwitũ twaragia. Na rĩrĩa waria ndeto icio rĩ, itirathũkĩria ambunge arĩa me mbunge peke yake. Ndeto ici ikoragwo igĩthiĩ nginya thĩ wa nja wa thĩ, ĩ kũrĩa nja wa bũrũri witũ. Ũratũthũkĩria rĩtwa ta mbunge, ũratũthũkĩria rĩtwa ta bũrũri, tondũ rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩtũkio mbunge, kana kĩrĩa gĩothe kĩhĩtũkagio mbunge rĩ, kĩhĩtũkagio nĩ ũndũ wa mahaki. Na nĩ ũndũ wa kĩeha, nĩ ũndũ wa gĩconoko, na nĩ ũndũ ũbataire gũkorwo ũkĩoerwo ikinya. Koguo mũthenya wa rũciũ nĩ magakĩrwo makĩheo mweke wa gũka kũruta ũira wao na wa gũka kwĩeretha nĩkĩ gĩatũmire marie ciugo ta icio. Na niĩ njuge ona matagĩkinyĩtio mbere harĩa, mũndũ nĩ aunĩrĩkania ithĩgĩ. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndona ngĩũka o Moses ũyũ thimũ-inĩ, Twitter ici ciĩtagwo social media, akĩgeria kũrehe ndeto cia rũmena kũndũ ithurano ici irekwo, akĩũria anga mũini fulani wakuire, mũtumia wake kana nĩ atuĩkire mũini, ng'ania wakuire kana nĩ atuĩkire. Ndeto imwe, and especially rĩrĩa mũndũ akua, ithuĩ Ũgĩkũyũ-inĩ kana Ũafrika nĩ tũheaga mũndũ ũrĩa ũkuĩte gĩtĩo, na tũgacoka tũkahe arĩa matigwo gĩtĩo, na tũkamahe nginya kahinda ga gũkorwo Magĩcakaya na ũrĩa ũkuĩte, no ndũngĩkorwo atĩ tondũ we nĩ ũrenda kuonania, ta rĩu nĩ ũrenda kuonania atĩ wĩ kuo, gũtuĩkage atĩ we no irumi. Ndũĩ Maina, reke ngwĩre, mũndũ amenyekaga na maũndũ tofauti. Kũrĩ andũ mamenyekaga nĩ ũndũ wa kwaria kĩhoto, kũrĩ andũ mamenyekaga nĩ ũndũ wa kwanĩrĩra, na kũrĩ andũ mamenyekaga nĩ ũndũ wa irumi. Ũngĩgĩkorwo atĩ we gacĩra gaku ũmenyekaga nĩ ũndũ wa irumi rĩ, rĩu no nginya ũkĩgerie gũgĩ sustain irumi icio ciaku. No ũikare ũkĩmenyaga irumi, ndũngĩtũra ũrumanaga forever. Kũrĩ andũ mamenyekaga nĩ ũndũ wa maheni. Ũkwaria maheni, no mũthenya wa 40 wakinya rĩ, gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya rĩ, mĩtĩ yothe nĩ ĩtenderaga. Aha, tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mateta maya marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa mbunge ya bũrũri, megemainie andũ kana aheshimiwa gũkorwo rĩngĩ makĩheo mbeca nĩgetha makorwo makĩhĩtũkia maũndũ matiganĩte. Ti rĩa mbere tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maya na ona matiumaga na ithuĩ andĩki a mohoro, maumaga na mbunge magatũkinyĩra na ithuĩ tũgakĩanĩrĩra. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere? Nĩ tondũ ĩno nĩ mbica ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũthũkia mbica ya aheshimiwa arĩa me kũrĩa thĩinĩ wa mbunge, na rĩngĩ gwakĩoneka tarĩ o nginya maragĩcangĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ gũtwarithia na mbere ciĩko cia ungumania. Mũthũngũ ugaga atĩrĩrĩ, "If you want to hang a dog, give it a bad name." Ũngĩenda kũraga ngui, mũndũ amĩheaga rĩtwa rĩũru. Kũrĩ ambunge matokĩte mbunge gũkorwo makĩruta wĩra ũrĩa mabataire gũkorwo makĩruta mbunge. Twĩna andũ aingĩ ega mũno arĩa andũ marũgamaga on the floor of the house, mũndũ akaria maũndũ mega, akarehe mawatho ma gũcenjia na ma kũnyitĩrĩra na ma gũthaitĩra bũrũri. Niĩ nĩ ngwenda tu kũ challenge na challenge Moses Kuria, na tondũ mũrata wakwa, ndĩmũ challenge, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, tondũ o mũthenya gũtirĩ hingo ataragia ũhoro wa ndeto cia mbunge, ũhoro wa mbunge arĩa angĩ, gũtirĩ mũthenya ataragia. Tũmũ challenge, tũmũrie atĩrĩrĩ, nĩ watho ũrĩkũ ũmwe arĩa arehe mbunge wa gũkorwo ũkĩteithĩrĩria na gũthaitĩra Wanjikũ ũyũ atũraga augaga? Nĩ watho ũrĩkũ ũmwe arehete mbunge? Matũraga maragia ũhoro wa mawatho ma kuga guaranteed minimum returns. Tiga rĩrĩa mũndũ anyita kamera ũguo gũthiĩ kwarĩrĩria mathiko-inĩ rĩ, na ng'enda-inĩ cia mohoro rĩ, nĩ rĩ mũndũ arĩoya ikinya agatwara ndeto icio kũrĩa mbunge? Tondũ ona ũngĩciarĩria na kũrĩa ciagĩte gwĩkĩrwo watho-inĩ rĩ, no ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa mbunge mokĩte mbunge ti gũkorwo makĩrutĩra Wanjikũ wĩra, ti gũkorwo magĩcenjia rĩtwa kana gũkorwo magĩtũgĩria rĩtwa rĩa mbunge. Kũrĩ mokĩte kũu purely gũthũkĩria mbunge rĩtwa, na marĩ kuo na nĩ ũndũ wa gĩconoko. Ti mbunge ĩno, ti hinda ĩyo ya kĩambĩrĩria, tondũ na mbunge ĩyo ĩngĩ no kwarĩ na maũndũ na macio. Na hingo ciothe ona wa maboko aremwo nĩ gũkinyĩra matunda rĩ, augire ona ti meru. Ti meru, Koguo rĩrĩa andũ maremwo nĩ gũkorwo magĩpush agenda yao, njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ya gũkorwo akĩ we akĩiguithia atĩ arĩ o kuo rĩ, nĩ kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Na ndiũĩ ũrĩa gũgwĩkwo, na rĩngĩ Wanjikũ no arigwo atĩ nĩ mwecimiwa tũgwĩtĩkia ũ, tondũ ta rĩu mbunge icio ũroiga matukũ macio mahĩtũkĩte rĩ, kwĩ hĩndĩ nginya mũmbunge mũtumia thĩinĩ wa Kiambu augĩte kwĩ hĩndĩ warĩ na komĩtĩ ĩrĩa yathuthuria maũndũ megiĩ cukari, na gũgĩtuĩka atĩ komĩtĩ ĩyo nĩ mwaheirwo mbeca nĩgetha mũkorwo mũkiuga cukari nĩ mwega. Na ta rĩu women rep wa Kiambu ugaga atĩ nginya andũ maheagwo 10,000 na 20,000. Rĩu thaa ici rĩ, nao rĩ nĩ amwe, nĩ ũmwe wa arĩa rĩngĩ makĩmũrĩkĩtwo tondũ nĩ ahĩtũkirie yes, na no andũ a nyina ũmwe mararũa. Nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Ũma wa ndeto ĩno ũkoragwo wĩkũ? Kana nĩ niĩ ndarĩa ngakira, nake arĩa ngakĩmwanĩrĩra? Niĩ ndakwĩra ndeto ici, ndakwĩra kũrĩ andũ matendaga kuona ũndũ mwega ũgĩkĩka bunge. Bunge, for a fact, bunge ĩkoragwo ĩrĩ representative ya bũrũri wa Kenya. Angĩkorwo nĩ kũrĩ aici Kenya, ona bunge mekuo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ aungumania Kenya, ona bunge mekuo. Angĩkorwo nĩ kũrĩ agũrũki Kenya, ona bunge mekĩ? Mekuo. Mekuo, tondũ bunge ĩkoragwo ĩrĩ representative ya bũrũri. Gũtingĩaga andũ erĩ kana atatũ. Ona cases, kwĩna macira maingĩ mũno marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ ma ambunge. Koguo niĩ ndirenda kũrũgama njuge blanketly atĩ bunge kũrĩ andũ ega othe. Kũrĩ na andũ matarĩ na mĩgendere mĩega, no ti kuga atĩ mbunge yothe nĩ njũru. Na ndeto ĩno ya o mũthenya gũkoragwo mũkĩigĩrĩra mũndũ atĩ nĩ kwarĩo mbeca, nĩ gwekwo atĩa, ithuĩ twathondekire report, na niĩ njugaga history mũthenya ũmwe no ĩgacokerwo atĩ ithuĩ, niĩ kamĩtĩ yakwa ĩrĩa yathuthuragia ndeto cia cukari, na tũkĩheana recommendations ciarĩ njega mũno, no tondũ nĩ kwarĩ interest cia kuma na nja. Interest cia kuma na nja, tondũ rĩu ndauga interest cia kuma na nja nĩ ciũkaga ikanyita Nja wa andũ erĩ bunge. atatũ nja ya bunge, tondũ kũrĩ andũ twandĩkĩte marĩtwa mao. Niĩ harĩ maminista ndandĩkĩte mana nothe, gũtirĩ rĩu ũtũire wĩra-inĩ, no ũmwe tu ũtigarĩte wĩtagwo Adan. Aya angĩ othe nĩ ndandĩkĩte na ngauga atĩ nĩ mabataire gũkorwo makĩoerwo makinya. Koguo nĩ kwarĩ na Rutiti- interest Rutiti arĩ ho? Yeah, of course, arĩ number one. Acio othe nĩ ndamandĩkĩte na nĩ njugaga history finally no ĩka vindicate, nĩ yuge atĩrĩrĩ, riboti ĩrĩa yaregirwo nĩ mbunge rĩ yarĩ Ndũkwenda njega. kũmagweta acio? Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki rĩ, no rĩo rĩacokire rĩgagatuĩka rĩa kĩ rĩa koine. Mũthenya wa ira rĩ, kĩũria kĩu nĩ kĩracokerirwo mbunge kũria ũhoro wa indo iria ingagĩra bũrũri itarĩ njega. Andũ mararirikanio, marerwo atĩrĩrĩ, ĩ githĩ mũtiaregire mbunge riboti ĩrĩa yarehetwo nĩ kamĩtĩ ya industry na inyitanĩte kamĩtĩ ya ngirigaca? Koguo in a nutshell njuge mbunge nĩ kũrĩ andũ ega na nĩ waingĩ, no gũtiagaga andũ erĩ kana atatũ arĩa mokĩte nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩtarĩ mĩega, na ndũngĩkĩmeheria ũkĩmere atĩ nĩ ũkũkĩmaingata, tondũ no nginya mbere ya mũndũ akĩingatwo no nginya gũkĩhũthĩrwo mĩtaratara ĩrĩa mũndũ ekaga atĩa. Yagĩrĩire. Athiraga. No mũthenya wa rũciũ ndĩ nama maũndũ maya nĩ tũgakorwo tũkĩmathũrima wega, nĩgetha mũndũ rĩrĩa arĩhingũraga kanua gake kwaria kaũndũ, akaragia ũndũ mwĩkĩre mũkonde, akaragia ndeto cia ma, no ti ndeto cia mũhũtĩko. Aya, thank you. Na nĩ ikinya ta rĩrĩkũ rĩngĩoywo? Nĩ tondũ rĩu he mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ikinya ta rĩrĩkũ aya atatũ mangĩoerwo? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene mangĩkorwo magĩkwo? Nĩ harĩ kamĩtĩ ĩtagwo ya powers and privilege ĩrĩa ĩtongoragio nĩ speaker, na mũthenya wa rũciũ ndeto icio ciarĩrĩrio, ndĩna ma nĩ igatwarwo kũrĩ kamĩtĩ ĩyo, nĩgetha onao maheo kanya ga gũthiĩ kwĩyarĩrĩria na kuga ĩgũkĩruta itũmi ciao, nĩkĩ kĩratũmire marie mĩtugo ta ĩyo, nĩkĩ kĩratũmire marie ciugo ta icio itarĩ njĩkĩre mũkonde. Then kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩkĩoya makinya, na makinya nĩ kuga atĩrĩrĩ, either mũndũ no aingatwo mbunge mĩeri 6. Na nĩ ndakwĩra kũingatwo mbunge mĩeri 6 nĩ rĩrĩa waingatwo rĩ, nĩ kuonania maũndũ mothe ma mbunge gũtirĩ kĩndũ ũbataire gũkorwo wĩ nakĩo, ona mbunge ndũbataire gũkorwo ũkĩoneka nginya hau hakuhĩ. Na rĩrĩa waingatwo nĩ kuonania atĩ we ndũrarũgamĩrĩra andũ aku ku kũrĩa mbunge. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ the extreme case. Kũu kũngĩ no ũingatwo cikaro ta 3 kana 4 na maũndũ macio, no ndĩreciria maũndũ macio magakorwo magĩtuo kũringana na ũritũ wa ũrĩa gwakorwo gũgĩtuo mũthenya ũcio wa rũciũ. Aha. Thank you. Tukimurika ndeto ĩngĩ, tũkĩhinyia icio, na rĩngĩ he mũndũ ũngĩenda gũkũria atĩrĩ, mheshimiwa, tũgĩthiĩ ndeto ya mheshimiwa Isaac Mwaura, we nĩ ũrĩ rita na rĩmwe thĩinĩ wa mbunge ũrĩ wa approachwo nĩ mũndũ ũheo tũbeca nĩ tondũ wa ũndũ ũhĩtũkie ũndũ mũna, kana ũrĩ wona mũndũ akĩheo mbeca ũngĩkĩra ũira? Niĩ na ndĩrenda kwaria ndeto cia ma, ndeto njĩkĩre mũkonde, ti ndapurũcwo nĩ mũndũ akanjĩra atĩ nĩ ndĩrenda ũnyitĩrĩre haha na harĩa. Niĩ ndirĩ ndona, tondũ ndigwĩciria mbeca icio ikĩheanagwo, angĩkorwo nĩ ikĩheanagwo, iheanagĩrwo mbere ya mũingĩ. Ndirĩ ndona, no kwanakorwo kwĩna allegations icio atĩ hihi andũ nĩ marerwo we nĩ ũrenda ũikie nĩ ũndũ wa interest iria irĩ na kũu nja, we nĩ ũrendekana ũikie kura kũringana na njĩra ĩno. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩkĩra ũira nĩ atĩ rĩrĩa ithuĩ tũraikia kura, niĩ rĩrĩa ndĩraikia kura rĩ, njikagia kũringana na hakiri ciakwa ũrĩa iranjĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ mwega, ũndũ ũyũ ti mwega. Njikagia kũringana na kĩ na hakiri ciakwa ũrĩa ireka atĩ iranjĩra. Noguo noguo ndĩrahoya atĩ everybody else kũrĩa bunge aikagia kura kũringana na hakiri na kũringana na ũira wa ũrĩa araikĩria kura, ũndũ angĩrũgama naguo rũciũ auge atĩ niĩ ndakire ũũ kana niĩ ekire ũũ nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩkĩ. Aha. Thank you. Tuthiĩ ũhoro wĩgiĩ karatathi ka namba 5. Ndĩrona mheshimiwa Senator Isaac Mwaura, arĩ senator wa gũthukio, nĩ arakorirwo agĩkĩhũrwo ithanwa, na ũndũ ũcio nĩ wakorirwo gĩkĩhĩtũkio na agagĩkĩrwo nginya ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ũguo nĩ kuga rĩu ti senator hĩndĩ ĩngĩ, na ndeto ĩno yakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere kũrĩa bunge-inĩ ya Senate, na Speaker Kenneth Lusaka arakorwo agĩkĩanĩrĩra ndeto ĩyo, na nĩ kuga rĩu Isaac ti senator rĩngĩ. Ikinya rĩrĩ ndũkuona ta rĩathiĩ mũno ta Mheshimiwa mũrata wakwa ũgwĩtwo Isaac Mwaura rĩ, nĩ areheragwo na Gĩkũyũ mũcemi ũyũ wa gwĩcũtha ndũrĩ ruo. Nĩwe wecatha. Maya maũndũ mothe nĩwe wereherera nereherera, na rĩrĩ rĩrĩa watuĩka nĩ kuorotwo worotwo nĩ kĩama rĩ, worotwo. Ti atĩ we nĩ ũrarĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ mwagĩrĩru mũno, nĩ kuorotwo worotwo na worotwo nĩgetha ũthiĩ ũrũgamĩrĩre one maũndũ ma kĩama na andũ arĩa ũrarũgamĩrĩra. Ta rĩu Mwaura orotetwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena mawathe, koguo maũndũ marĩa abataire gũkorwo akĩarĩrĩria mũno kaingĩ nĩ maũndũ ma andũ arĩa mena mawathe na kĩama kĩa Jubilee, tondũ nĩkĩo kĩamuorotire. Wa kerĩ, mũndũ ũgwĩtwo Mwaura rĩ, agũthiĩ Mombatha arĩ holiday, akaigua kwĩna homecoming ya getagwo Fezo wa kũrĩa Msabweni. Msabweni, nake agakiumĩra nayo agathiĩ. Rĩmwe ateti marĩ kũnengerwo kamero, mũndũ arĩ kũnengerwo nĩ agĩthiaga agagĩkena na agagĩkenerũrũka mũno na agĩkĩaria ciugo hihi itatwaranaga na itangĩtwarana na mĩgendere ya kĩama gitũ kĩa Jubilee, na gũkorwo akĩagĩra gĩtĩo kĩama gitũ, gũkorwo akĩagĩra gĩtĩo nginya mũnene wa kĩama gitũ, na in effect kwagĩra gĩtĩo nginya president. Na nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kĩama, tondũ o kĩama, o ũrĩa ngwĩrire, kanitha nĩ ĩrĩ sheria iria ikoragwo igĩtongoria, o ũguo noguo na ithuĩ kĩama gĩkoragwo. Kĩama nĩ kĩrĩ mĩtugo, na ũngĩkĩrana na mĩtugo ya kĩama gĩkĩ gitũ, nĩ harĩ maũndũ marĩa meragwo atĩrĩrĩ, no nginya woerwo makinya. Mwaura nĩ aheirwo mweke wa gũka gwĩtetera, na handũ ha gũka gwĩtetera rĩ, okire na batoni ya andũ a UDA, ĩ makĩhũraga ithũri makiugaga gũtirĩ kũndũ tũngĩtwarwo, twĩna magoti na marĩa mangĩ. Ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi. Ndakwĩra Mwaura eka maũndũ macio mothe na agĩthiĩ igoti-inĩ na agĩthiĩ tribunal na maũndũ macio mothe, tribunal nĩ ĩra upholdire, ĩrauga atĩ kũringana na allegations, maũndũ marĩa Mwaura acukĩirwo, maũndũ macio mothe mothe, kĩama nĩ kĩhũthĩrĩte mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nginya akarutwo register-inĩ ya kĩama kĩa Jubilee. Koguo ti memba wa kĩama kĩa Jubilee. No ũgĩkorwo ũtarĩ register-inĩ rĩ, ũgĩkorwo ũtarĩ register-inĩ, o ũrĩa ngwĩrire nginya kanitha, ũgĩkorwo ũtarĩ register-inĩ ndũngĩgĩthiĩ gũkĩamũkĩra. Rĩu Mwaura, kũringana na watho ũrĩa ũrĩ, rĩrĩa gazette notice yauma, niĩ ndĩna ma nginya tũkĩaria haha nĩ ta gĩtĩ kĩa ndege. Gĩtĩ kĩa ndege ũngiuga ndũgũthiĩ, uge nĩ wakanja, nĩ kweherio kĩeheragio na immediately gĩtĩ kĩu gĩkagĩa mũndũ ũngĩ, tondũ harĩ mũndũ ũgwetereire. Ndĩna ma kwĩna mũndũ nominated. Ona gũtuĩka nĩ kũratuĩkire atĩ anga nĩ akorirwo ũndũ ũcio ũkĩamba kũrũgamio o kwa ndagĩka nini. Gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ ũrũgamĩtio ndũkaherio nĩ mũndũ. Kũrĩ mũndũ nominated. Ĩĩ. Koguo gĩtĩ kĩu already nĩ kĩnengerane. Gĩtĩ nĩ kĩneane. Ĩĩ, ndĩna mona no korwo metereire Tuesday nĩgetha ehĩtithio. Ĩĩ. He mũndũ ũkĩũria atĩrĩrĩ, Mwaura nĩ aronekete gũkorwo akĩregeria ndũĩ rĩmwe rĩngĩ hau mbere nĩ aroneka ta arakĩnyitĩtie mũno ĩ, no ica ikuhĩ nginya mũthenya wa ira nĩ aronekete gũkorwo mũndũ ũraregeria kamba mũrũgamo wake, na agakorwo akiuga nginya nĩ aratĩĩa ũtongoria ũrĩa ũkĩagĩrĩire, agakĩhũra BBA, BBIS rĩngĩ kaĩ atangĩkĩiguĩrwo tha. Kũrĩ mahĩtia mamwe makoragwo makĩrĩte mĩhaka, tondũ rĩrĩa wathiĩ kũruma mũndũ kĩũmbe, kũrĩ mĩario na kuo gũtirĩ ũndũ ũtohanagĩrwo, no harĩ mbere ya mũndũ oherwo harĩ makinya marĩa mũndũ agĩkinyaga. Mwaura korwo kuma ndagĩka ya mbere nĩ etĩkĩrire mahĩtia make na here, thengia wa gũkorwo maũndũ macio mothe arĩtie, we kĩrĩa ekire, okire na batuni ya andũ a nĩ kũmaririkana marĩ kũrĩa Jubilee headquarter makĩhũraga ithũri makiuga gũtirĩ ũndũ ekĩte na kĩ, na mũndũ kũbatithagio wĩrirĩte, ndũngĩbatithio ũterirĩte. Ndakinyire handũ ha kuga atĩrĩrĩ, ĩĩ, nĩ ndetĩkĩra mehia makwa na nĩ ndahera, tondũ gwathiĩte ũũ na ũũ na ũũ. We atũrire nginya ona ũmũthĩ ũyũ atũraga ahũraga gĩthũri akiugaga gũtirĩ ũndũ mũru ekire atĩa. Ekĩte. Mwaura no wa mbere ndĩna ma ndĩrenda gũkwĩra kĩama kĩa Jubilee rĩ, eh? Nonire kĩama kĩa ODM ũrĩa kĩrekire. Mũndũ ũgwĩtwo senior counsel Otiende Omolo rĩ, aregana na mũrũgamo wa kĩama rĩ, ona matiarĩire marĩgu, mathire o harĩa bunge, gĩtĩ kĩrĩa tũrakũnengerete rĩ, ona tũkũrutwo gĩtĩ gĩa vice chairman, tondũ kĩu ũthurĩtwo nĩ kamĩtĩ, no kũrutwo memba wa kamĩtĩ ĩyo. In essence, warutwo memba wa kamĩtĩ ĩyo rĩ, gĩtĩ kĩu gĩaku gĩgathiĩ. Mthweri ciugaga, ukiona cha mwenzako chanyolewa, tia chako maji. Tũgĩthiĩ wiki ĩno na wiki ĩno na wiki ĩno ĩngĩ tũrathiĩ rĩ, Arĩa angĩ nao na especially nominated senators na mbunge rĩ, nĩ makwenda mecirie na meurie ciũria. Angĩkorwo niĩ ndanominatirwo nĩ kĩama gĩkĩ rĩ, na kĩama gĩkĩ kĩrenda njĩke ũũ na ũũ rĩ, ndũhuana mũmbunge ta Kanini wathurirwo nĩ andũ, tondũ niĩ ndagĩthurirwo nĩ andũ. We tondũ nĩ kuorotwo worotirwo rĩ, chances ciaku cia kũrutwo kĩama-inĩ nĩ nene mũno gũkĩra cia mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo. Koguo arata aku nĩ ũbataire Tondũ gũkorwo rĩu ta we no ũkĩmarora mũno. weherio kamĩtĩ-inĩ. Ĩ, ta rĩu niĩ ona gũtuĩka ona niĩ ingĩregana na mũrũgamo wa kĩama, certificate yakwa no ĩrutwo, no gacĩra gakwa nĩ karitaritũ gũkĩra ka mũndũ ũyũ muorote. Mũndũ ũrĩa muorote ti mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ. Koguo ona nginya ona magoti nĩ magũkorwo magĩtĩkanĩria na ihenya, tondũ no nginya ciama igĩe discipline. Koguo ndĩrenda kũhe mũkana arĩa angĩ nao mena mĩtugo mĩgendere mecirĩrie ta ya mũrata wakwa ũgwĩtwo Mwaũra, nĩ mamenye thikũ ciao nacio nĩ ndare, tondũ no nginya tũgĩe na discipline kĩama-inĩ tũgĩthiĩ na mbere. No nginya ciama ta rĩu cia South Africa, kĩama gĩtagwo ANC, no ririkane rĩrĩa president wao agire gũkorwo na mĩgendere mĩega ũgwĩtwo Zuma, president kĩama nĩkĩo gĩathire gĩkĩrũgama gĩkiuga nĩ tweheria tigiti witũ kũrĩ we president, ti mũmbunge, ti mũmbunge muorote, president, nĩ tweheria certificate. Eherio gwathire atĩa? Githĩ rĩu ndarĩ mũciĩ ta kũi e mũciĩ? Koguo andũ maikare makĩmenyaga angĩkorwo nĩ tũkwenda gũkũria democracy itũ ya bũrũri na democracy ya ciama, andũ no nginya makorwo mbere ya ũingĩrĩte kĩama. Ndũgeciragie atĩ kĩama nĩ ngari ya gũgũkinya kũrĩa ũrenda. Watua itua atĩ ndĩrenda gũthiĩ na kĩama kĩa Jubilee kana ODM kana UDA, ũmenye wambĩrĩria thabarĩ ũkũrĩkia thabarĩ hamwe, tondũ rĩu kĩama tũraugire nĩ ta ndege. Ndege ya kũra haha, angĩkorwo ũrathiĩ Dubai, ndũngĩkinya haha Egypt uge nĩ ũrenda kuma, tondũ no ũkorirwo nĩ ũrenda gwĩka atĩa na gũkĩũraga arĩa angĩ me ndege-inĩ. Waingĩra ndege ũguo noguo tũrĩingagĩra kĩama, ũgakorwo atĩ kwerwo kũu thĩinĩ ndũbataire kũgucia thigara. Ona angĩkorwo ũngĩaga kũgucia thigara nĩ ũgũkua, kaba ũkuire kĩ kũu thĩinĩ. Ũngĩrwo atĩ njohi ĩnyuagwo ĩgakinyio gĩkĩro gĩkĩ, ona ũngĩkorwo ũnyuaga njohi ĩrĩkũ ũrenda, nĩ ũkwĩrwo ndege ĩno itũ rĩ, ndũngĩnyua njohi, tondũ ĩno nĩyo mĩtaratara ya kĩ nginya rĩrĩa tũrĩkinya kĩ twakinya kũrĩa tũrenda gũkinya rĩ. Wenda kuma ndege ĩyo ũthiĩ ĩngĩ rĩ, nĩ ũgũthiĩ, na ũngĩenda gũ continue na ndege airline ĩyo rĩ, nĩ ũgũthiĩ nayo. Koguo andũ nĩ merwo tũrĩ kũrĩa cruise level, gũtirĩ gũcenjia ndege, na ũngĩenda gũcenjia ndege no tũkũnengerire parachute ũharũrũke, wenda kũharagana ũharaganĩre na kũu. Thank you. Ndĩrona ngathĩti ya karatathi ga gatano ĩraria ũhoro wĩgiĩ Otiende Amolo, na nĩ kũragĩtuĩka rĩu mũrũgamo nĩ ũrakĩregeririo, nĩ tondũ nĩ arakĩonikire nĩ ambia gũkĩaria ũrĩa ODM ĩrakĩenda, na kũragĩtuĩka ngathĩti ĩrakiuga nĩ akorirwo agĩcokerio gaturwa gake. Na nĩ mararĩ na mũcemanio, ngwĩciria nĩ mũthenya wa iyo kũrĩa, na Raila Odinga, na akinyĩtio nĩ nginya Oparanya, na kũrakĩoneka na Orengo akĩrĩ o kuo, na kũrakĩoneka kũu nĩ makekorwo makĩregeria mũrũgamo ũcio. Nĩkĩo marakĩũria Jubilee mũrarega kũregeria nĩkĩ? No ona he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũrakĩaria rĩ, marĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩngĩ nĩ wokire wa kerĩ kuma harĩ president. Nĩkĩ kĩragĩtũma andũ arĩa maraherithio nĩ tũthamaki tũtũ tũnini, angĩkorwo nĩ mahĩtia matikĩhĩtio othe, tuone makĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho nginya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri? O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ithuĩ tũkwambĩrĩria harĩa tũkũhota. Ona rĩrĩa ũrarenga mũtĩ rĩ, mũndũ ambagĩrĩria mĩrita, ũgathiĩ mũrete mũrita mũrita mũrita, ũkarenga ũrenga mwena ũyũ, ũkarenga mwena ũyũ, finally mũtĩ nĩguo wenye nĩguo ũrĩrũnda. Koguo icio ndigũkĩria hau, no mũtĩ ũrĩrũnda twamba twarenga mĩrita ĩyo. Thank you. Rĩngĩ no kũrĩ rĩu nĩ twauma BBI, nĩ yauma kũrĩa thĩinĩ wa Senate, nĩ yauma kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kũrĩa, nĩ mwakorirwo mũgĩgĩcuka mũgĩkĩmĩhĩtũkia. Rĩu kuma hau tũguona maũndũ magĩthiĩ na njĩra ĩhana atĩa kũrĩ andũ arĩa marakorirwo makĩregana nayo thĩinĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, na marakĩambia kwaria mĩario tũgũkorwo tũkĩaragia tũkwaragia, ona thengia gũkorwo makĩrĩkana atĩ kwao nĩ maragĩteithĩka mũno makĩria. Koguo twetereire kuona rĩu andũ makĩng'ethanĩra kuma gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri, o ciana cia nyina ũmwe, kana tũgĩthiĩ referendum, nĩ maũndũ marĩkũ tũtanyĩte kuona? Nĩ mahũthũ mũno. Rĩu hau mbiro yumĩte ĩgũthiĩ kũrĩ president nĩgetha amĩhũre kĩrore, acoke aneane kũrĩ IEBC, nĩgetha rĩu kuma hau hatarwo thikũ 90, that within thikũ 90 nĩ gũgũkorwo gwĩkĩtwo referendum. Na tũreka referendum tondũ icibaũ imwe iracenjio gatiba nĩ ciĩrĩtwo gatiba-inĩ kĩndũ kĩu nĩgetha ũcenjie. No nginya gĩtwarwo kũrĩ Wanjikũ nĩgetha Wanjikũ etĩkanĩrie. Na mũthenya mwega wonekaga o kĩroko. Kũringana na ũguo yahĩtũkirio nĩ county assemblies, kũringana na ũguo ĩrahĩtũkirio nĩ National Assembly, kũringana na ũguo ĩrahĩtũkirio nĩ Senate, mũndũ ũngĩthiĩ kũhinga BBI kũrĩa macinani nĩ ta kũhingĩrĩria thagana ĩihũrĩte. Ĩna moko ũrũgame harĩa thagana ũhingĩrĩrie ũguo na thagana nĩ ĩihũrĩte, nĩ ũgũkuo nĩ thagana. Niĩ kwa woni wakwa ndirona kwĩna contest, ndirona kwĩna ũregani mũnene mũno ũrĩa hihi deputy president na timu yake mangĩkĩra, tondũ wa mbere ndigwĩciria mena hinya ũcio, ndigwĩciria mena mayũ. Na rĩu nĩ ndĩrona nĩ maragũire mũno, tondũ mareciragia mena ambunge, mareciragia mena senators, meciragia mena MCAs, na finally nĩ marakorire matirĩ na andũ acio. Koguo ndikuona ũrĩa deputy president angĩhũthĩra tũbeca tũrĩa tũnini hihi atigĩtie, eh? Na nguyo ngĩmaire thutha. Thank you. Tondũ rĩu haha ndũĩ haha nĩ ta kũhũra nguyo na nĩ ũramenya ngĩmaire thutha na ngĩma igakorwo na kũu 2022. Koguo niĩ ihoya rĩakwa, rĩrĩa wacindwo na nĩ wetĩkĩra nĩ wacindwo haha rĩ, kĩndũ kĩega nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo non contested referendum. Na niĩ ta ndĩ chairman wa budget no ndĩmahoe mũno tũkorwo tũtarĩ na non contested referendum. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: tũngĩhota gũkorwo tũgĩsave mbeca cia gwĩka referendum ĩyo nene atĩ each and every police station gũkorwo anga kwĩ namba, tũngĩhota gũkorwo tũkĩeheria maũndũ macio rĩ, nĩ gũtũteithia mũno tondũ tũtigũkorwo tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ cia referendum. Thank you mũno makĩria. Nĩ tondũ mahinda tũtikũhota gũthiĩ na mbere, ngũnengereria ndagĩka ĩmwe tu na nĩgetha ũtugĩre ũhoro na ũkorwo ũgĩkĩhe Akenya kiugo kĩa mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Tuonane kiumia rĩngĩ gĩũkĩte. Ĩĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ici. Nyende njuge BBI ĩno nĩ ĩratũrehera maũndũ maingĩ mega, to ũhoro wa constituencies, na ndĩrenda gũtinda ngĩcokera to ũhoro wa constituencies. Kwĩna maũndũ maingĩ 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 mega marĩ thĩinĩ wa BBI, na nĩkĩo tũrera Wanjikũ rĩu kanya gaku Wanjikũ gagũka gũgũthomithia nĩ gakinya, na nĩ tũgũthiũrũrũka matũra nĩgetha tũheane copies cia kũigana, nĩgetha Wanjikũ ndakeragwo atĩrĩrĩ nĩ kwĩrwo arerwo. Wanjikũ we mwenyewe nĩwe ũkwĩyonera maũndũ macio mega. Wa kerĩ, arĩa maraugire no mũno mũno akuma gĩtarũ gĩkĩ nĩ tũkũmahe kamweke ga kwĩrira, no mũndũ angĩkĩaga gũkĩrira rĩ, ndagacoke ningĩ gũtũria ciũria na kũu kũngĩ, tondũ ta rĩu mũthenya wa ira ndĩronire senator wa Murang'a ũgwĩtwo Kang'ata nginya ona tua point areragwo nĩ speaker, kaĩ ũteire mbaũ, kaĩ gũthire atĩa? Tondũ maũndũ marĩa araragia ti maũndũ maratabarĩirwo wega, nĩ maũndũ matararĩ mekĩre mũkonde. Nĩ tũkwenda tũmere atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mũndũ arathiĩ kũrũgama on the floor of the house, nĩ akoragwo akĩaria na gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ kana andũ a kĩrĩma, tondũ harĩ mĩario ĩrario ĩtaratwarana na mĩgendere itũ ta Agĩkũyũ. Nĩ tũikaraga tũkĩmũririkanagia atĩ tũtirĩ andũ ende, tũkoragwo tũrĩ ta rũrĩrĩ rwĩtagwo Isiraeli. Isiraeli matiendetwo na makoragwo mathiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ mũno. Twĩna andũ aingĩ mũno maroka gũtuonia atĩ nĩ matwendete, na ndĩrauga othe maroka gũtuonia nĩ matwendete, no gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa mũndũ wa Nyĩrĩ angĩaria na rũthiomi rwake, mũndũ wa Mũrang'a arie na rũthiomi rwake, Mũrang'a arie rũthiomi tofauti, kũndũ gũgwĩtwo Kiambu marie tofauti, Embu marie tofauti. Nĩ tũikare tũkĩmenyaga arata aitũ nĩ arĩkũ, na tũtirĩ hingo tũkauga kura citũ ici 6 mirioni rĩu ithiĩte 7 mirioni rĩ, gũtirĩ hingo tũrĩ tũretĩkĩra tũkauga atĩ ng'ania agoka tũmũnengere oro ũguo ithuĩ tũtagũgĩtuĩka atĩrĩrĩ harĩ kura ici 7 mirioni rĩ, thirikari ĩyo ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũrĩ na uge, tondũ ona ĩgĩtunywo mwana rĩ, nĩ ĩikagĩrio mũngũ. Gũtirĩ hingo tũrĩ tũrauga maina atĩ tũtigakorwo na presidential candidate kũrĩa mbere. Gũtirĩ handũ harĩa hararũgama hakerwo, tondũ ona thagana rĩ ĩrĩ rũĩ rĩ, na nĩruo rũĩ rũrĩa rũnene rĩ, tũrũĩ tũũ tũnini nĩtuo tũkaga tũkaingĩra thagana, no tũtingĩkiuga atĩ rĩu thagana yume rũĩ rwayo ĩthiĩ ĩingĩre mathioya. Eh, eh. Gwakinya kahinda kau, na nĩ tũgakinya hau rĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩũrania thirikari ĩno ya 2022 rĩ, na kura ici citũ 7 mirioni rĩ, tũgakorwo tũgĩciroria kahinda karĩkũ, tũgakorwo tũgĩciroria mwena ũrĩkũ. But finally njĩre andũ a Kieni, andũ a Kieni nĩ tũranyitanĩra na tũrarĩ kũu over the weekend na nĩ tũtwarithĩtie mĩradi mĩingĩ. Thitima gũtirĩ gatũra tũtagũtigĩrĩra nĩ twarehe thitima. Nĩ tũrarehire store nene mũno harĩa hetagwo Mũiga, na store ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩserve the entire Mount Kenya region, na tũtingĩgĩkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ sambazaga ikĩngĩ na transformer, tũgĩkorwo atĩ Kieni tũtigwĩka. Finally, ũhoro wa barabara nĩ wega ngĩgwete O- ũhoro wa hanini barabara. tondũ Barabara nĩ mathaa finally mene. tondũ ndũĩ rĩu nĩ kwaura, tondũ nĩ kurĩte rĩ, barabara nĩ tũracinyitĩrĩra mũno. Kũrĩa contractor mambĩte kuma nĩ ũndũ wa mbura, nĩ tũgũkorwo tũgĩtũmana nĩgetha at least tũkorwo tũgĩthaitĩra. Na matũra maingĩ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra maramu, kũrĩa kũngĩ nĩ tũrekĩra rami. Thoko nĩ tũrakire Chaka na nĩ tũkũmĩhingũra. Ceceni ya reri nĩ tũrakire kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Chaka, nĩ tũkũmĩhingũra, na maũndũ maingĩ mega marĩa tũreka itũra-inĩ rĩa Kieni. Na nĩ tũkũnyitĩrĩra tondũ nĩ mwatũheire wĩra nĩgetha tũmũrutĩre wĩra. Thank you mũno makĩria, mheshimiwa, na tondũ wa gũkorwo ũkĩona mahinda na ũgoka rũcinĩ tũkorwo tũgĩtereta na andũ kana na eroreri, na nĩ njũĩ nĩ makĩigua maũndũ matiganĩte. Tũgũthiĩ na mbere kũrũmanĩra. Mũthenya wa rũciũ tũkaigua ũhoro ũrĩa gũgagĩthiĩ na mbere kũrĩa bunge, tũkĩmenye bunge ĩkĩigĩrwo kabirũ, tũkorwo tũkĩmenya maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩhana atĩa. No tũrĩgĩgwĩtaga maita maingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria. Rĩu ũndũ wa tũingĩra wega BBI-inĩ, koguo nĩ tũgũkorwo twĩna mahinda maingĩ ma gũkĩaranĩria. Thank you mũno makĩria. Nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwega. Tuma na mheshimiwa Kanini Kega kuma kũrĩa Kieni, na nĩ njũĩ nĩ twakĩrung'a igĩrĩ ithatũ na twahutia maũndũ marĩa twahota gũkorwo tũgĩkĩhutia.